Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega? Thengiũ mũno mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra naniĩ thĩiniĩ wa channel ĩno, ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene Nyambura na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno mũno makĩria. Ngagũcokeria ngatho nĩ we ũtuĩkĩte wa kũ join channel ĩno, nĩ gũkorwo haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na tũgathoma Bibilia. Na ngakũhoya na gĩtĩo mũno makĩria, tuĩkaga wa gũthikĩrĩria video ĩno nginya mũico tu maũĩ. Ĩkoragwo tu ĩkĩarĩrĩria, ngoragwo tu ngĩthoma Bibilia peke yake, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgũkora hau thĩiniĩ, no ndoya Bibilia ndĩmĩthomaga chapter ĩyo ndĩmĩthomaga nginya mũico, na no wega ũgatuĩkaga wa kũmĩthikĩrĩria nginya mũico nĩgetha ĩtuĩke ma ya gũgũteithia. Otherwise ngagũcokeria ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo naniĩ mwaka ũcio mũgima kuma January nginya December, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno mũno makĩria nĩ kũhe we, tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra mũno mũno makĩria. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima, onawe Ngai arotuĩka wa gũgũcerera. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda gũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ndari, na Ndari yaragĩrĩria maũndũ maingĩ mataerewagwo, nĩ njugĩte mũno mũno Bible na Gĩkũyũ na ngakorwo, yaani nimeona kuna watu matihotaga kuelewa Ndari nĩ ibuku rĩrĩkũ, Ndari nĩ Numbers. Ĩĩ nĩ Numbers. Nitakuwa nikiandika hapo nĩgetha usichanganyikiwe nasoma kitabu gani. Anyway, karibuni sana. Thiĩi na mbere na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, thiĩi na mbere na kwandĩka message, thiĩi na mbere na kũmatha ũthiũ wa Ngai nĩgetha tũkagaya ũthamaki wa tene na tene. Na rekei tũhoe nĩgetha Roho Mũtheru atũteithie, tondũ Bibilia nĩ kiugo kĩa Ngai. Bibilia before ũmĩhingũrĩte ingĩkũhoyaga na gĩtĩo mũno makĩria, ũkamba ũkahoya. Na by the way, ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũgũra Bible, na ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũragũrire Bible, na ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrona nĩ ũrenda gũthomaga Gĩkũyũ nĩ ũretha Bible ya Gĩkũyũ, please wagũra Bibilia yaku, before ũmĩhumbũrie, mĩhoere. Ũmĩhoere mahoya na ũhoe ihoya rĩa Our Father. Rĩu ndiũĩ rĩu ũngĩhoya maita maigana no nĩ marĩa Roho egũkũhotithia but ũmĩhoere. Ũhoere Bibilia yaku na ũĩre Roho Mũtheru agũteithie, tondũ mabuku maya rĩ, kũrĩa mandĩkagĩrwo tũtiũĩ. So nĩ wega rĩakinya moko-inĩ maku, wagũra kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio yaani Bibilia, maũndũ nĩ indo nyingĩ tũbatiĩ kũhoyagĩra, no ndĩrarĩrĩria Bibilia. Wamĩgũra rĩ, mĩhoere tu ndagũthaitha. Na rekei tũhoe nĩgetha Roho atũteithie, atũtongorie nĩgetha tũtikarie matũhũhũ, twarie tu kiugo kĩrĩa kĩ Bibilia-inĩ. Rekei tũhoe. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ baba nĩ gũtũrathima na mũthenya ũngĩ mwega. Mwathani ti kwagĩrĩra, ti ũrĩa tũrĩ ega, no nĩ tha ciaku nyingĩ Ngai itũmĩte tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Baba tweneana na kũrĩ we Mwathani, ũtũhũthĩre ta ciana ciaku Mwathani. Igũrũ rĩa maũndũ mothe tũrũĩrĩre haro citũ Mwathani, na ũtuĩke tu wa gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ Mwathani. Twehererie mĩrimũ na maũndũ marĩa mothe matũhinyagĩrĩria Ngai. Ndathiũrũrũkĩria mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Baba tuĩka kĩambĩrĩria gitũ tũgĩthoma kiugo gĩaku gĩtheru, na ũtũhe Roho waku atuĩke wa gũtũteithia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũgũthoma Ndari, tũthome Ndari 8. Nĩ kũgwatia matawa. Ndari 8 ĩkuuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, Arĩria Harũni, ũmwĩre atĩrĩ, 'Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩbangaga matawa marĩa 7, mabangage nĩguo ũtheri wamo waragĩre mwena naguo ũtheri wamo waragĩre mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa.' Harũni agĩĩka o ta ũguo, agĩbanga matawa macio amaroretie mwena ũrĩa ũtheri wamo watheragĩra hau mbere ya mũtĩ ũcio waigagĩrĩrwo, o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo. Mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa wathondeketwo ũũ: wathondeketwo na thahabu ya gũturwo kuuma gĩtina-inĩ kĩaguo o nginya kũrĩa mahũa maguo maarĩ. Mũhianĩre wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa wathondeketwo o ta ũrĩa mũhianĩre waguo wonetio Musa nĩ Jehova. Kwamũra Alawii. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, Oya Alawii ũmeherie kuuma kũrĩ andũ a Isiraeli, kũrĩ andũ arĩa angĩ a Isiraeli, ũmatherie mathirwo nĩ thaahu. Ũkĩmatheria ũgeeka ũũ: Minjaminjĩria maaĩ ma kũmatheria thaahu, macooke menje njuĩrĩ cia mĩĩrĩ yao kũndũ guothe na mathambie nguo ciao nĩguo metherie. Ningĩ ũreke moe gategwa hamwe na iruta rĩako rĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na maguta, nawe ũcoke woe gategwa kangĩ ga kerĩ ga kũrutwo igongona rĩa kũhoroherio mehia. Ũrehe Alawii acio mbere ya hema ya gũtũnganwo, na ũcoke wĩte kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli hamwe. Ũrehe Alawii acio mbere ya Jehova, nao andũ a Isiraeli mamaigĩrĩre moko mĩtwe. Nake Harũni arutĩre Jehova Alawii acio hau mbere yake taarĩ igongona rĩa gũthũngũthio rĩrutĩirwo nĩ andũ a Isiraeli, nĩguo maikarage mehaarĩirie kũruta wĩra wa Jehova. Thutha ũcio Alawii maigĩrĩre moko mao mũtwe Thutha ũcio Alawii maigĩrĩre moko mao mĩtwe ya ndegwa ici ũcirutĩire Jehova, ĩmwe ĩtuĩke ya igongona rĩa kũhoroherio mehia na ĩyo ĩngĩ ĩtuĩke iruta rĩa njino, nĩgetha Alawii mahoroherio. Reke Alawii marũgame mbere ya Harũni na ariũ ake na ũcoke ũmarutĩre Jehova taarĩ igongona rĩa gũthũngũthio. Ũguo nĩguo ũkaamũra Alawii ũmeherie kuuma kũrĩ andũ arĩa angĩ a Isiraeli, nao Alawii acio matuĩke akwa. Warĩkia gũtheria Alawii acio na kũmaruta matuĩke ta igongona rĩa gũthũngũthio-rĩ, nĩmarutage wĩra wao hema-inĩ ya gũtũnganwo. Acio nĩo andũ a Isiraeli arĩa mekũheanwo kũrĩ niĩ biũ, ndĩmeyoere marĩ akwa ithenya rĩa marigithathi ma ciana cia tũhĩĩ kuuma kũrĩ mũtumia o wothe Mũisiraeli. Irigithathi o rĩothe rĩa njamba gũkũ Isiraeli, kana nĩ rĩa mũndũ kana nĩ rĩa nyamũ, nĩ rĩakwa. Rĩrĩa ndooragire marigithathi mothe kũu bũrũri wa Misiri-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamaamũrire matuĩke akwa mwene. Na niĩ nĩnjoete Alawii ithenya rĩa marigithathi mothe ma ciana cia tũhĩĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Thĩinĩ wa andũ a Isiraeli othe-rĩ, nĩheanĩte Alawii matuĩke iheo kũrĩ Harũni na ariũ ake, na marutage wĩra hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo handũ ha andũ a Isiraeli, na mamahorohagĩrie nĩgeetha andũ a Isiraeli matikae kũniinwo nĩ mũthiro hĩndĩ ĩrĩa mangĩkuhĩrĩria handũ harĩa haamũre. Musa na Harũni marĩ na kĩrĩndĩ kũu gĩothe Musa na Harũni marĩ na kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩa andũ a Isiraeli magĩĩka Alawii o ta ũguo Jehova aathĩte Musa. Musa na Harũni marĩ na kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩa andũ a Isiraeli magĩĩka Alawii o ta ũguo Jehova aathĩte Musa. Alawii acio magĩĩtheria na magĩthambia nguo ciao. Harũni nake agĩcooka akĩmaruta ta igongona rĩa gũthũngũthio mbere ya Jehova na akĩmahoroheria nĩguo amatherie. Thuutha ũcio Alawii magĩtoonya hema-inĩ ĩyo ya gũthũngũthio marutage wĩra wao marũgamĩrĩirwo nĩ Harũni na ariũ ake. Magĩĩka Alawii acio o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, Ũndũ ũyũ nĩguo ũkoniĩ Alawii, atĩrĩ, ũmeere arũme othe arĩa mahingĩtie mĩaka 25 na makĩria nĩo marĩũkaga kũruta wĩra hema-inĩ ĩyo ya Gũtũnganwo. No mahingia mĩaka 50-rĩ, no nginya mahurũke kuuma wĩra ũcio wao wa gũtungata, matigacooke kũruta wĩra. No rĩrĩ, no mateithagĩrĩrie ariũ a ithe wao rĩrĩa mekũruta wĩra hema-inĩ ya Gũtũnganwo, no o ene matikarute wĩra ũcio. Ũguo nĩguo ũrĩgayagĩra Alawii wĩra ũrĩa marĩrutaga. Amen, amen, amen. Na icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũgũkinyia hau, tuĩka wa gũthoma nginya mũico. Na Ngai akũrathime nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Kwaheri.